Kuhetũkĩra kĩgĩna kĩa GAF, mũmbunge Gitau nĩ aheanĩte ũteithio wa irio kũrĩ atumia a ndigwa ĩrĩ ta njĩra ya kũmakũngũĩra na kũmonia wendo rĩrĩ thĩ yothe ĩratiriha mũthenya wa gũkũngũĩra atumia aya. Na tũkĩte kũmakũngũĩra nĩ tondũ nĩ atumia mageragĩra mathĩna-inĩ maingĩ, makoragwo na mũtũrĩre mũritũ mũno, makoragwo magĩcokia, makoragwo makĩona ta gũtarĩ mũndũ mendete. Akĩaranĩria nao, Gitau nĩ orĩtie atumia aya kwaga gwĩthikĩra na handũ ha ũguo metĩkĩre gũthondeka ikundi kũrĩa marĩtukanagia kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo na oho makahota kũgunĩka na kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere kuma kũrĩ thirikari. Ndĩciragia atumia aya nĩ tondũ nĩ ndĩmasapotaga arĩa mena ngurubu, arĩa marejistĩte ngurubu ciao, arĩa marenda kũrĩithia ngũkũ, arĩa marenda kũrĩithia ng'ombe, arĩa mena maũndũ marenda gwĩka, nĩ ndĩmasapotaga as long as me registered. Oho Gitau nĩ akũmithĩtie Akenya arĩa mokagĩra atumia arĩa makwĩrirwo nĩ athuri ao, akiuga he bata wa kũmatĩĩa kuona gũtirĩ mũndũ ũkoragwo abangĩte gũtuĩka wa ndigwa. Ũkũngũĩri-inĩ wa mwaka ũyũ wa atumia a ndigwa marorio kuma hema-inĩ cia kĩhana gwĩthikĩra matigwo nĩ athuri ao na metĩkĩre kwĩrutanĩria nĩguo mĩtũrĩre yao ĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui.